Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno, njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngehoka atĩ wĩ thayũ, thayũ wa mwathani, harĩa tũgĩthiĩte na mbere gũkũmenyithia ndeto ciothe iria cirahanĩka kũrĩa nenda-inĩ citũ. Na rĩu ndeto iria cikoretwo cikĩũmũka thaa ici nĩ ndeto cia mũndũ wĩgiĩ Pastor Ezekiel, na ndĩmũkĩũĩ wega Pastor Ezekiel nĩ arakorirwo aikio ngono thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo agĩkuruhanio na ikuũ iria cigĩthiĩte na mbere kũrĩa mwena wa Shakahola. Na rĩu ndeto iria cikoretwo cikĩũmbũka thaa ici nĩ atĩ ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ Pastor Ezekiel nĩ akoretwo agĩtwara mĩĩrĩ ya arũmĩrĩri ake mũgũnda-inĩ wa Shakahola agĩteithĩrĩrio nĩ ũrĩa arerĩka gũkorwo Pastor Mackenzie. No ũkĩririkana Pastor Mackenzie kana Paul Mackenzie no ũrĩa ũrarĩ wa mbere gũkorwo agĩikio ngono, na thutha wa maũndũ macio mothe gũthuthurio, mĩĩrĩ mĩingĩ ĩrakorwo ĩkĩthukurio kũrĩa mwena wa Shakahola. Na thutha wa maũndũ macio mothe kũhanĩka, mũndũ ũrĩa arabuatĩire kũnyitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel, o ũrĩa rĩu kũrerĩkana atĩ nĩ arakoragwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mackenzie gũtwara mĩĩrĩ ĩyo mwena wa Shakahola. Na nĩ thutha kana maũndũ maya marahanĩkire thutha wa mocarĩ wa Milele kũrega kũmuoera mĩĩrĩ rĩrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa atwaraga mocarĩ-inĩ ĩyo yahingĩire mũno, na hau nĩho akinyire gũkorwo magĩtwara kũrĩa mwena ũrĩa wa Shakahola. Na ũkĩririkane wega nĩ ndeto iria cigĩthiĩte na mbere gũthuthurio, na nĩ wega mwĩroreri ngwĩre atĩ no ũhoro ũyũ no ũgĩthiĩte na mbere kũhũrĩrwo mũkonde nĩ DCI. Ũkĩririkane wega ũhoro ũyũ no wĩ mwena ũrĩa wa DCI. We ũkuga atĩ njĩra thĩinĩ wa comment section, tũkĩonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.